Gona gai, nikirorera ngamwira ari wa mwana wako, maitho makwa no makamwira Kristo uria wanangite gikuo agagiturehera muoyo ona uhoro wa kwaga kubutha uria wagutorania ri niakahumbwo nguo icio njeru na ndirĩ hĩndĩ ngathagia rĩtwa rĩake rĩrenge thĩinĩ ibuku rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩa wa nake harĩa rĩikake. Songesha huku kidogo. Pia. Mutikagege ni uhoro uyu amu kwihingo iroka iria aria othe me thiini wa mbirira makaigua mugambo wake na moime kuo aria mekaga wega moimire iriukiro ria muoyo na aria mekaga uru moimire iriukiro ria gucirithio. Nyumba yawa kwina itoro nyingi na gutangire uguo igire kumwira niguthie kumuthondekera handu na ndathie ndamuthondekera handu ningacoka ndimugire ndimutware muikarage o haria nie niguo haria ndi inyu muikarage ho. Tutiarehire kindu ona ki guku thi ona tutingihota ona atia kuruta kindu kuo. Ni Mwathani waheanire na ni Mwathani wacokera Liz rĩtwa rĩa Mwathani rũgũcwo. Bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona amu Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Rekei tũhoe. Mwathani witũ Jesũ Kristo, tondũ wa wakomire mbĩrĩra-inĩ na watũmire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru, rathima mbĩrĩra ĩno na ũtũme mwĩrĩ wa Liz ũhurũke haha na thayũ na atuĩke wa gũkanyitanĩra nawe ũhoro wa kũriũka kwa akuũ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Mundu uria uciaritwo ni mundu muka aikaraga o ihinda inyinyi na nĩoirwo nĩ thĩna akũraga na kĩagatuo ta ihũa ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ o ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ tũngĩhota gũcaria gĩteithio gitũ kũrĩ o tiga we Mwathani, we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ we wĩ mũhonokia witũ mũtheru na wĩirwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani, we wĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani mũtheru mũno, we Ngai mwene hinya mũno, nawe mũciri wagĩrĩire na wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Amen. Na Mwathani mĩndĩ na mĩndĩ nĩngakena ndaigua nĩguo gũtarie rĩu ndĩ gũkũ thĩ ĩno ĩna magegania
merio noga huroka dakinya igoro kwa Ngai moko-inĩ maku Baba ũngĩenda tũma ciĩranĩro ciaku ciono haha ũrĩ ngwata guoko kwa ũrĩo ndikae kũgwa rĩngĩ ũnyite ndũngame wegana nĩngahotana rwĩmbo rwa gũtũũria ona kũriũka tũkainagĩra Jesũ mũtũũria mũnene wata guoko kwa ũrĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesũ Kristo na ningĩ na ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga ona ningĩ na ũndũ wa ũrĩa atũtheririe agĩtũtua thingu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩ twaheana roho wa mwarĩ wa ithe witũ Liz mũthoni wa Nyoike moko-inĩ ma Ngai marĩa ma tene na tene nĩguo muoye atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ, tĩĩri-inĩ ũcoke tĩĩri na ũguo nĩ ũcoke mũhu naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũcoke na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa nama na ti itherũ atĩ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagaga mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũke wĩna riri ta wa mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ nake roho ekuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ amu ciĩko ciao nĩ irĩrũmagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo agĩtũrutire rekei tũmĩrĩirie tuge ihoya rĩa Mwathani hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩ cia gũtigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũheaga matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũhonokie tũmagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona Kugoco tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa othe makuaga makĩhokete Mwathani matũũraga hamwe nawe ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte gĩikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we twakũgathana ma nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania ndũgũ ĩno itũ Liz na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia no tũkwenda gũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtigi waku mwega ũtaraũhingie andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na ma rĩĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrie maũndũ marĩa mega tũriragĩria na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ na maroho maitũ ũndũ-inĩ waku ũtathiraga wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. we ũiyũirwo nĩ tha Mũike hamwe tũrĩkia mũndũ nĩtũreke mũike hamwe. Okay. 1, 2, 3, go. Thank you. Your spouses. Your spouses.